Akenya no marathie na mbere kũgirĩka nĩ wagi wa maguta bũrũri-inĩ rĩrĩ thirikari kũhetũkĩra minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiah Wandayi ĩthiĩte na mbere kũhe Akenya mwĩhoko atĩ thabu cia maguta cina thitoko ya maguta mangĩnyitĩrĩra bũrũri mweri ũmwe, ĩndĩ mwĩhoko wonekete kwambĩrĩria kũmoca inyuĩro nyingĩ ikĩaga maguta. Gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, matereba a ngari cia mũingĩ na andũ kĩũmbe nĩ mambĩrĩirie gũkaya nĩ nyihu ũyũ, thĩna ũrĩa maroiga waya gũcũngĩrĩria ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra. Nĩtũkoretwo na shortage ya maguta, gũkorwo hena mathĩna, gũtirĩ maguta. Short, onokorwo nĩ harĩ ni kidogo. Kaunti-inĩ ya Gĩthii gĩthĩna no ta gĩkĩ, mũingĩ ũkĩgerera mĩtandĩko ya kwaga maguta na inyuĩro iria irĩ namo ikĩgĩa mũhatĩkano wa ngari, nduthi na tukutuku, mũingĩ mwena ũyũ magĩcukĩra endia a maguta maya gũkorwo nĩ kũhitha mahithĩte maguta nĩguo mongerere bei yamo, ũndũ ũrĩa ũkũhatĩka aingĩ kĩmũhuko. Kiangalia vizuri, tangu juzi tumekuwa na ulemavu wa mafuta katika tauni hii, ambapo tumepiga milolongo mikali kwa kupigania mafuta, za zingine hatupati. Tunashangaa ni serikali imeficha mafuta ama hii mafuta imeficha na wahudumu wa mafuta wenye wana supply. Na kwa kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkũ maguta maroneka inyuĩro-inĩ imwe, mwena wa mũingĩ ũkĩũria thirikari gwetha kĩhonia igũrũ rĩa thĩna ũyũ nĩguo kũhonokia mĩhang'o ya o mũthenya kũgũmĩrwo nĩ ihĩngĩca makĩria mĩethere-inĩ ya wagĩrĩru wa ũtũũro. No station ici nini, tu petrol station tũtũ tũnini tũtugaga nĩ tũnini tũtĩrĩ tũracokereria maguta bado, though raini irokuo nene no tũretigĩra no gũtirĩ kũra stabilize biũ tondũ ti petrol ciothe ũngĩthitha icio kũre maguta, no tũngĩũria thirikari ĩbangaga in advance. Kaunti-inĩ ya Nyeri, ahũthĩri a maguta ona mena rũgano rwa kĩgirĩko makĩũria thirikari gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ na ihenya nĩguo wonjoria bũrũri-inĩ ndũgathinĩkane. Ũrĩa tũrona ona wĩ mũnene rĩ, nĩ kuona atĩ ona hingo ĩrĩa rĩngĩ twakĩbanga maraini mau nĩgetha tũgĩkinyĩrĩrwo wĩkĩrĩrwo maguta rĩ, kũrĩ handũ harakinya nĩgetha mũndũ wothe agĩtuĩke nĩ akuona rĩ, maguta ũgekĩrĩrwo mambia nini, ta ithuĩ tũrendaga kũ-maintain rĩngĩ half tank, no rĩu thata ici tondũ maguta namo nĩ manini nĩ harĩa wamonera ũkageria tu ũgagĩkĩra njaza nĩgetha ũkĩhote kũ-maintain wĩra. Maya mokĩte rĩrĩ kũrĩ na arĩa marenda minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiah Wandayi kwĩyeheria gĩturwa-inĩ gĩake. If Ruto reigned in on his boys, Pale cabinet, we will not have the same problems we have right here. Opiah Wandayi must resign, Lee Kinyanjui must resign, the KEBS managing director must resign. He and all the parastatals, because of love of money, they decided to import the fuel to use the Kenyan car. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo James Gatimo.